Reboro inetone Peter Kegia Rorogwe Tetio ne modo etagwo Luciwa Kavole. Thina nduri meri. Ine guo. Na no thina wera go nduri meri niki. Asa. No kwenda gwiciria atia. Toni ni nyona kamumera gakuraga rugiri-ini uguo kahana spaghetti. One no kari gwiciria. Ndauga ni mundu uronia ngainda. Akaigirira spaghetti rugiri iguru. Egire no kwajo kiko wakonete kuri andu aria meciregirio nio meindo ku. No na mahunite. Ginya mate spaghetti ngirigiri. Ane koru kanyitira mumera ngikauriaga biu. Kau ne kori ukena go gatire meriaga. Na gakuraga atia. Kunyonya. Bego ciumaga ku. Bego riu ne ga spaghetti kau. Ona mudo ngenda gukuno hari. Ego witu tuiga nona. Okay, kiego waku. Okay, wiki to mahwa to wite ana tu. Na kabiriria riu ni uguo. Kanjita thina. Ndio na ndiwe kane kuri ndawa kahuragwo no nyende kumenya by the way. Gotire ndigwiciria. To hanya thuna andu ugikora miciete tatu matambanirie magikira makiambatirira rukuria mwena ungi wa Ngeca. Tugwatanagio. Thino cio gwatanagio. Koga gikono wenda ya kanyamuka no twandikire. Haya reke tuthie ngatheti ne ya People Daily na ngatheti ena Ndetonyi girugano no page 1. Gatheti neno ya People Daily ni uhoro wa Suluhu kuria Tanzania no ria ikariire andu araheheja andu kuheheja andu mung'ethaniro na omwe witu tondu ni arathiete tondu ni wakiri na ni aragititwo ni mawakiri maria mangi Martha wa Karua wa kiama gitagwo PLP jaracemanirie na ururuyo wa thirikari ya Tanzania thutha wa kuhingirwo ta mathaa matandatu aracoka arekirwo ndege ya murengo arainukio ihenya aratumirwo ta paso andu acio anga ni matwitigirite wega tonye ariko kuria riu mathirikari mabururi maya mariganitie na ithui ai no ko marorire taroka no itaru we mathari uthi kwa mama no iguru no matha ni githungu mama ni githweri no ko marokire marona ta kugarura thirikari na eterigiji tuthi twigwateire Manana kai kwera rigijio ka guku. Twigwatire. Tondu wetagwo Martha no ni mama. Ni mama. Ari intimidated. No tucokie Ngai ngatho tondu ni agicokire sawa. Ni aracokire. Toko ni mabururi mangi no one agirambire njuo. Nduye na dread. Na igano ku ringi ihuthirwo ta ndambi. Wagira icagi matura maria marigiceirie. Kaigwa kwa nunga matha. Ni aracokire tena thina. Tugacokeria Ngai ngatho na gutuika we kaundu gaka gakukorwo hingiriirio bururi wa gani to kaundu kega no kaundu ge gwikira guoya especially ningi maundu maria makoretwo magithie na mbere gitaro actually teke twalindete no hanini gitaro-ini giki kia Africa irathiro na maundu maya ni njuĩ no marathie na mbere ona jawa Tanzania na Uganda tondu gikora mabururi mangi kinya kuruta Ethiopia gitaro-ini giki maundu maya makoretwo magithie na mbere no tukiaria uhoro wa atongoria a mung'ethaniro na mathina maria makoretwo makionio kana hi mundu uri uroneka ni ataraina rwimbo rwa githirikari maundu maya marathie na mbere na kwihiriria ona gukoneka kwina collaboration ta kwina collaboration ta kwina unyitaniri wa thirikari cia mabũrũri maya matatu nigetha iheheje kiria kioneka kari uregani Kenya Tanzania Uganda ta kuria Tanzania anene a kiama gitagwo Chadema aya ni monetio thina muno aya matuire manyititwo mwaka wa 2024 hende mendaga gwika mucemanio kundu gwitagwo Mbeya makinyitwo othe atongoria kiama kiu na arumereri ta 500 na magicoka magikio thero amwe ne moigaga ati ni monirio menya maro na makihurwo bara njeke muno hindi iria macokire gwikio thero na thaa icio uguo narikio Martha Karua arathiite kundu guku munene ucio wa kiama giki witagwo Lissu ena macira ma treason ni kuga ati angenyitwo na mahitia cira-ini uyu ituiro ni kinyonga treason hindi iria ungituika ati wewe muthigani wa bururi wa koguo ati angenyitwo na mahitia niki ituiro ni guitwo na kiundu giki giothe kiratuma anyitwo na irwo na mahitia maya niki ni tondu ithurano ni itutungeirie na areraga andu a Tanzania magomere ithurano
na roigaga nĩ wega andũ matigatinde magĩthiĩ ithurano-inĩ andũ marona wega gũtirĩ na waragania rĩu arerwo nĩ ũndũ wa kuga kĩũndũ kĩu nĩ egũthitangwo na mahĩtia macio ma treason. Kĩũndũ kĩngĩ kĩrathiĩ kũringana gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya nĩ andũ kũnyitwo mĩgwate. Ndaigua Boniface Mwangi akĩhingũrithio ũtukũ andũ Tanzania ĩretagwo enforced disappearance. Andũ Tanzania nĩmakoretwo makĩnyitwo mĩgwate na amwe manyitwo mĩgwate ona gwatuĩka matironekana. Ndikwenda gũtinda ngĩtarĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ maya nĩmakoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya. Wathiĩ Uganda ungakora na kuo nĩ kuo kũru na gũkũ na gwathũkire tene gũtuire gwĩ gũthũku. Mũndũ ta Besigye thaa icio ũguo ndiũĩ ũrĩa hana no hĩndĩ ĩrĩa njega kuona mbica ciake arĩ mũndũ mũthũkanu biũ. Mzae nĩ amũgiyĩte biũ nginya ngĩona mũthuri ũcio karenda kũragĩrwo njera na anyitĩirwo gũkũ Nairobi. By the way gĩkĩ nĩkĩo kĩeha kĩrĩa kĩhona kĩo ndĩga hena collaboration. Anyitirwo gũkũ Nairobi okĩte still mũcemanio wa kĩrugũrio kĩa ibuku rĩa Karũa akĩnyitwo anyitwo gũkĩamba gũtuĩka atĩ ndaramenya wega ona thirikari ya Kenya kiuga acanga tũtiũĩ acokire gũtwarwo nginya kũrĩa Kampala akĩrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kĩjeshi na akĩarathitangwo na thitango atĩ nĩ arĩ na matharaita. Imagine athitangwo atĩ no arĩ na matharaita bũrũri ũngĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũnyarithĩtwo piũ. He hĩndĩ andũ a mũng'ethanĩro a Uganda mokĩte kũrĩa mwena wa Kisumu na mokĩte seminar kwĩ mweri wa July last year. Andũ ta 30 ũtukũ nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ aya magĩrirwo nĩ borithi cia Uganda all the way igĩũka ikinyitanĩra na borithi cia Kenya igĩthiĩ mũkawa kũrĩa marĩ ũtukũ mũkawa ũkĩhingũrithio andũ acio makĩnyitwo magĩcoka magĩthio nao nginya Uganda mathio nao Uganda magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mahingũrĩrwo thitango cia terrorism atĩ nĩ itoi na nĩ ekinaĩ. Maũndũ magagĩkorwo no marathiĩ na mbere na gũthũka. Ũririkane na kuo gũkũ Kenya nĩ kũrĩa riboti ĩroimĩte ya UN atĩ maũndũ nĩ mathũkire mũno, andũ nĩ mahehenjirwo mũno, andũ nĩ marekwo maũndũ ta marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wamo, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate nginya mũthenya barigici na andũ magacoka magathio nao angĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana, angĩ manyitwo mĩgwate ta arĩa erĩ a Mũlolongo matiacokire kuoneka rĩngĩ me muoyo. Maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. Actually kaũndũ gaka nĩko karanjĩkĩraga kĩeha hĩndĩ ndĩraiguire na ngũciria gĩkĩ nokĩo kĩhũthĩkĩra hiki gĩgĩkorwo gĩgĩcorerwo ndĩraiguire atĩ kĩama kĩa UDA atĩ nĩ kĩragĩire na kĩrĩa kĩretwo strategic partnership na kĩama kĩa NRM gĩkĩ kĩa Museveni atĩ mena ngwatanĩro. Kĩama kĩa UDA kĩrenda kwĩyũmba na kĩhane kĩama gĩkĩ kĩa Museveni, ona nĩ maracenjania mawazo magacenjania notes. No ririkana kĩama kĩa Museveni gĩathanĩte bũrũri-inĩ wa Uganda mĩaka 39. Gwĩciria kĩama kĩa UDA nĩ gĩciragia mũno ũrĩa gĩgĩkorwo kĩhana kĩama gĩkĩ kĩa Museveni. No menye nĩ mekĩte maũndũ maya koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ makoretwo magĩciria, nĩ makoretwo magĩciria makĩenda kwĩyũmba ta kĩama kĩrĩa gĩa South Africa kĩnene. Ona ica ikuhĩ gwĩciria nĩ mwaka ũyũ atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ marathiĩte nginya kũrĩa China nĩgetha magathome ũhoro wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa communist gĩa China kana rĩngĩ marenda ũrĩa gĩikaraga gĩtegũthumbũrwo nĩ ciama iria ingĩ atĩ kana 2027 no korwo matirenda kũrũgama gũkũ gwitũ, marenda marũgame Africa. No korwo wili nĩguo aracora tondũ marakĩnyitanĩra atĩa. Sawa. Thirikari ya Kiambu County tũcoke o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ na hena ndeto haha ĩroiga atĩ rĩu ona nderetagwo o rĩtwa rĩmwe no mwĩte deputy president ũngĩenda, no rĩu no mwĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Yes, Rigathi wa Gachagua atĩ dalili ciothe nĩ ironania ahota gũkamatwo kana hena mũbango wa kũmũnyita kana hihi nĩ mũkana arutĩirwo. Ona ira nĩ kũratindire mũhuhu atĩ nĩ aracemwo, nĩguo ndĩronaga cikĩario ndiũĩ wega nĩ tũgũkorwo tũgĩtuĩria ndeto icio. No mĩario ya atongoria a gĩthirikari ĩkonania hihi no gũkorwo ũyũ nĩ mũbango wĩho kana nĩ mũbango ũrabangwo. Na nĩ tũgũkĩmenya tondũ angĩgĩkorwo nĩ gũkĩnyitwo ũguo kũragĩtuĩka atĩ no anyitwo nĩ ũndũ wa mĩario ngararĩtie gaka ti kaũndũ kangĩkĩhithĩka. No ndigwĩciria ũyũ nĩwe ũngĩnyita thirikari. Mũndũ ũracera na metho tondũ metho nĩ kĩ? Mũndũ ũtenjagwo ndarĩ itherũ
Anyway, ne kuri na ndeto icio ciothe abithaa githikari ni maratindire makiuga ati uyu hota kuithukirwo na maundu maba kwario guo makario hindi yo ne dia ndikwirekio kamuti ni kuhaririria andu manahariririo rigi mundu ugakiigua ni akihithukirwo togo tukugaga maundu mani makoto maikega maburi maria mangiona bururi-ini wa Kenya hota gukimona ni tukirumirira tuone wa gugeikara ndikwenda kwaria muno horo wa kunyitwo gwake agikone kunyitwo ni tukumenya na agikone kunyitwo ni tukwirwa nyitirwo ki no ngwendaga kugweta kaundu kamwe tu kanini no kai Gachagua we ni aroneka ni atuikite muigua otogo waiga ni atuikite muigua hari andu aria me thirikari-ini muigua wa guikara akimadungaga kumadunga ni atuikite murarako hari thirikari tondu wa kiberora maundu maria areka akonta gicune kia Mount Kenya na runa ginyanja wa Mount Kenya ngwendaga kuga andu aria matarire president ahagore Gachagua tafadhali ni mwamuhiteirie muno inyuĩ mwaikarire thi na ona inyuĩ mukehitiria tondu na inyuĩ maundu manyu ndiraiguaga no maritu inyuĩ mwaikarire thi mukira president ati riri ni ihinda riega biũ ria kuhagura Gachagua ni mwahiteirie mutongoria wa bururi tondu mutongoria wa bururi ethimire thu imwigana giciasa ni urona mundu arengagirwo thuti imwigana athire akirengera wega thu imwigana tondu riu maundu ni kurituha marituhite njiguaga mweraga president ati uyu twahagura wiki ndiguthira egukorwo ni athira uyu egukwe finished atari na ngari cia thirikari atari na mbia cia thirikari atari na hinya wa thirikari the influence atari na kiwabici hinya wa kiwabici uyu tutigire uyu turamunina na wiki imwe handu ha mundu kumoca na kuhinja uria maugite mundu no kwagira aragira mundu no kugacira aragacira hau mugikorwo ni mwatarire mathabu ma kuruta muwe ni mathabu ma gutaraniria tondu thaa ici uguo Gachagua ni kugacira agacirite giuteti ni kuniha neneha anenehete eke nyambe ndimwire undu umwe mutakio hindi ria Gachagua ari kinyi thirikari-ini ari very unpopular ginya gicigo-ini kia Mount Kenya that is true ari very unpopular Gachagua hindi ria atharikagira na miario Uhuru Kenyatta na akaragia maundu mothe hindi ciothe arugamaga koiga maundu ati anga ni twamuhotire inyuĩ mwariki ari very unpopular no riu ni undu wa kiundu giki giothe giekikire gia kumuhagura nake riu ni agikoretwo akiri package na miario yake agacenjia uyu ni mundu wari very unpopular agicoka gutuika very popular na akigia hinya mundu uria kana andu aria matumire acenjie na agaruruke na ni mwekire wega by the way tondu magituthondekeire mundu mwegega riu ni aya moigire ahagurwo ni codary strategist wa thirikari ingioigire mundu ni athi na mbena guikara haha ora no pio na andu a Mount Kenya mucoke mumurekie hindi ria tangihota gucoka na mucii no mwamuonirie wega tene uria murenda akiambia gucoka na mucii na akiambia kwaria miario ya gucokaniriria andu a mucii riu ni mundu wina hinya na ni mundu very popular mundu oranitwo na muingi riu magicoka gukorwo ni macokanwo na muingi inyuĩ mwahitithirie president ahagure Gachagua ni mwekire uru no thina ni ati ona president ni ari kinya handu one ni mwamuhitithirie no uria mundu akinyaga handu akona na ngania ni andu arire njira ire tagiriire na hindi ire ona no ko nionete hindi ire ekuona uguo ni tukaigua andu amwe makirira ati tuthimu tutiroyo na ihinda riu ritire kuraya ihinda riu ni very very soon president ni agukinya handu one he andu mamuhengecire mamwirite uria mena hinya Mount Kenya na thaa icio uguo mamwirire ati mena hinya ni mekurura guku guothe manine Gachagua ona matiotaga guka macinani aya ndeto ni ndamerikie ndikie na ndeto eno engi ndionire Mheshimiwa Moses Kuria akanite muno na kera Gachagua ati ni tugutwarana na rita riria rigaga ati gaka ti kaundu karia nguoya ngiririirio ro uguo wanaje kama maundu maingi biũ ona hindi ria ndakaga kiama giakwa gitagwo chama cha kazi we tondu wari UDA we mwe wa andu aria macokire kuhura kiama giakwa biũ no riu ndigwitikira unume na uge kiama giakwa ati ni kiama gia president Gachagua nara gwetete na ndaigua gicokera kaundu kau Moses Kuria agakana thandi akiuga wana dihia maita maingi no rita riri ndigwitikira
Kioro igire kiama giakwa ni kiama gia President William Ruto. Acha ndigwitikira. Ndirakiona ndeto yo ndirakiyuria atiriri. Mheshimiwa Moses Kuria. Niki giatuma we advisor wa thirikari. Niki giki giatuma wecirie ne kurumwo kiama giaku giakuruhanio na mundu uria wa advisaga. Why? Ureciria ne kurumwo niki? We president advisor kiama giaku ni giakuruhanio na president or wa advisaga. Tariu nie mundu angiguruhania na kamemeri. Niki kingituma ndicienda rumu. Ona ndathi andu ni andu matijita gatonya wa bogu amaiga ayu cio gatonya wa kameme na ndio nari kurumu to nima ndingiora no muno anyway kioi no ni mitaba